Amukira ngeiri ciakwa mireri wa Kameme TV. Good evening, kuhana atia? Karibu sana goko gwa Kameme TV. Ndona cihandite wega thaa 11 tukorwo tugitwarana hamwe nawe nginyagia cikihande wega thaa 1 cia hwaini. Ni ndoka thiini wa tabarira ya humuka nigetha ngorwo ngihumuka nawe menyo hana atia kuma twirigaine hwai wa ira ngehoka ati ni ukirire wega watithia wega mwathani akumenyerera na riu ni ndagiuka nigetha tukorwo tukinyihia hwai hamwe nawe. No ukorwo kinjariria Facebook Kameme TV Kenya thini wa page yakwa nie njitagwo Wahu wa Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu hauthi wa gicicio giaku tukorwo tukiaraniria hamwe nawe na ugikenjira nginya kwanyu riri hana atia ni kuraura tondu Nairobi omothe ni wagitinda kariuwa no kidogo thaa ici ndona ta riera riakorwo rigicenjia koguo no nyende kumenyana kwanyu ri ukihana atia. Umuthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday ya tariki 3 mweri ni wa February mwaka ni wa 2000 mweri ni wa March mweri ni wa gatatu mwaka ni wa 2026 tugubangire maundu maingi maundu mega na muno makeria we muhuri wa biashara thiini wa ikereka ria mbere tugukorwo na muhuri umwe wa biashara muhuri twendete muhuri umwe wa biashara ukunguirwo thiini wa bururi wa Kenya CEO ogwitwo Mr James Macharia niwe tugukorwo nake na tugukorwo tukiariria we muhuri wa biashara kaingi niria huri ya biashara makinyaga handu magakua ngoro ukarigwo ufatie gwika atia ufatie kwambiriria biashara eriko biashara ni ukiambiriirie no customers durona ukarigwo customers marutagwo ko kuona we ni umwe wa aria manakorwo hau magakorwo magika wega brand yake gakorwo igitherema muno ne gukorwo gituyira thiri tufatie gwika atia nigetha tukure take thiini wa ikereka ria kere ria kuma thinashara nginyagia thaa 1 tugukorwo na Gabriel Mureithia na tugukorwo tukiaririria uhoro wigie mitambo ya ukinyaniria thiini wa biashara tuone uria technology ikoretwe gicenjia uhoro wigie uhuri wa biashara kana tungihuthira atia mitambo ya kiriu gutigirira ati biashara itu ni yatherema na ni twahota kwandanduka na gukinyira andu aingi guku bururi-ini gwata nja wa bururi wa Kenya. Kwa ihinda riri tuko tugithie imwe kwa imwe kuri CEO Mr James Macharia. Karibu sana CEO. Kohana atia? Kwega biu. Nguhe kanya gaka nyambe ngunyite ugeni guku gwa Kameme TV wambie tugeithie. Yes. Thank you muno Kareithi. Neko ni karibisha guku gwa Kameme TV. Yes. Gwa kahinda karaihu ngoretwo your sister radio. All right. Kameme FM. Okay. Na guku no mucie bado eni niguo hamaritwa yitagwo James Macharia ni CEO wa company gwitwo Top Care Rats Kenya ndakena muno ni kunyita ugeni na tuko nawe ndagika ciganona tukiananirie na muthikiriria mwiroreri wa Kameme TV tukiaria ciĩgie biashara no tukorwo ariera ria biashara ri rikaire atia na tondu no nginya tuture na no nginya tugiginyane good yes na ni njukura andu matakui muno makeria moyo gukuona moyo ki advertise brand yaku tutaithio hani ni gukorwo tugita uko Mr James aciarirwo ko umite ko yes ni kiuria kiega nguciria niwe wa mbere kunjuria kiuria kiu ndiri ndorio ringi no kiato gwetire andu aingi manjui ni brand-ini kana moi Top Care no ni CEO na njiarirwo kuria mwena wa Murang'a kundu gugu gutoka Ngema kuu nikuo njiarirwo thukuru gwitwo Tuthu hakuhi na kuria na Aberdare koguo wi gwitwo kuingira Aberdare mutu wa Aberdare no wingire maguru koguo ngurire kuria heho-ini kundu kwa macani ngagikorwo wega ngagithomera kuu ngagicoka ngakiumira na guku Nairobi ta andu aria angi ngayuka kumatha riu andu manjui mwena uyu ngiru wa guku na riu ndakuria gicagi andu matikenjui muno eni good kaingi ithuĩ tugithoma ri ni tweragwo tuthome tugatuika ndagitari tugatuika arimu hihi no twende kumenya passion yaku ya gukorwo ukiingira biashara-ini no ti guthie kwandikwo ni kuingira biashara-ini ri yaumire ko gwiciria ona ithuĩ ndirona tutiganete muno kimiaka nawe koguo na narrative we ona ithuĩ no ya apply muno na si no guthi na mbere o uguo tondu wa mbere andu othe ne marabatarikania tuingiruta biashara turi othe tondu no twage wa gututhondeka twarwara na tutingithi guthondeka na turi othe tondu no tuthi bengi twage mundu ungiturutira mbeca koguo andu othe ne marabatarania society-ini riu kiria hekaga no nginya mundu agagithikiriria
agethikiriria wega atanatua itua tondu nayo biacara ndiko ihuthu koguo itua ria kuingira biacara-ini riko riri iritu na njona tondu mwirori ni aranjirorera tarau na rira ria biacara ria rikeire biacara ni miambato ni ri mikuruko koguo ni fataraga utue itua riega muno ukiingira biacara-ini tondu ko ihuthu na si ndiko na editu ungithikiria mwito wa na thiini ni ukuhota kuingira biacara-ini na ni ukuhota kuhura biacara comfortably na muno iguru ria maundu mothe gusolve challenges biacara-ini ni muno twitaga entrepreneur mind no nginya ungikona entrepreneur mind ukiingira biacara-ini nigetha challenges cio ndugakue ngoro challenge igioka ukue ngoro ni ukuhinga koguo ni fataraga uthikirie ngoro yaku muno kana ni kuhota kuhandle shock na pressure yoyothe eko we ready go for it eko nduri ready you can choose other side good na ne njui kuri andu makwĩroraga magakwandmire na makauga no nyende muthenya umwe ngahana ta Mr James na we haha nigetha tukorwo tukienda kugayana ugi uria Ngai ekirite thiini waku hamwe na andu angi mareciria kuhingura biacara tukiambiriria muno makiria he mundu urenda gukorwo akiambiriria biacara niki abatie kurora ubatie kumenya atia ati ngoya mwerekero uyu kwendia iratu nguhingura ngwanje kwendia nyumba ubatie kurora ki okay kiu ni kiuria kiega na kiuria kiu wanjuria ri no gikoge niki andu aingi muno ni mareyuria ona andu aingi maranjirorera tondu muno akona capital na akona idea no akona meciria maingi muno njikio na ringi iguru ria maundu mau areciria ri ari ona karia taru nani tondu biacara-ini ri ndiri ona karia yako nani ni ndikaria taru ni ngode mwarimu aija njikite history na githweri you are a teacher by profession wa high school koguo niriga wina idea na wina capital na iguru ria maundu mau mothe bado ri wina karia nona koguo no kuona maundu maingi muno ureciria nyingiri owe kana njike ona no gucoka uguo ngugita haria mbere no nginya wambe withikiririe muno withikiririe umenya atiriri ndenda gwika una tondu tariu ri okorwo ni biacara-ini ri no nginya ukiingira wina